akihe muthuri wake ngari na to uguo tu arakorwo akimugurira nginyagia thimu iPhone 15 ku gift muthuri wake kumucokeria ngatho tondu muthuri wake ni amunyitiriire thiini wa muturire wake na mutumia uyu ahuraga biacara na gitumi kiria kirakorirwo gitume akigurira muthuri wake ngari ri ni tondu thiini wa biacara yake hena handu yathire ikihana te kugwa na muthuri ndari na mbeca cia kuhurira mutumia uyu wake boost hamwe ni uria muthuri uyu ekire asa ngari iria ari nayo ri akiendia akinengera mutumia wake mbeca ongerere stoko wira-ini and sai the business is doing so well ginyagia mutumia uyu arari na pati mena muthuri wake aretete ginya aciari nigetha acokerie muthuri wake ngatho ni undu wa kumunyitirira na ni undu wa kwirutira na ni gukorwo supportive thiini wa muturire wake aramugurira ngari na tiga kari BMW na aramugurira iPhone 15 na aramwira asanti mume wangu maramunengera shavi ginya muthuri ucio ararira iyo nani no ndire mutumia gwika gikota kiu no urire we gwika gikota kiu atiriri yeni tihinya mutumia si rahisi mutumia ndio natiga kwari horo wa ngari kana kana thimu kana mutumia ruta ciringi 500 guo ona ati undu munene uwikira ni akunengerwa na 500 macio ni undu wa wendo no hinya na ni undu wa mucio wanyu rugame no ndikuona ndigwiciria muthikiriria gatagati ga Athuuri na Atumia ri umuthi ni cia wendo ni amoi gucokia ngatho ni amoi ku appreciate ni nani wanajua